Niki utarauga hau wenge ya kila wakati. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ucio nĩguo ũndũire wake. Kwĩ rũcinĩ, kwĩ mũthenya, kwĩ hwaĩ-inĩ, kũrĩ ũtukũ. Ngai akoragwo arĩ mwega. No ũtũũro no mũritũ. Andũ no marakaya. Marĩ ona mathĩna. Ũteithio no ũrabatarania kũndũ gũtiganĩte. Mũndũ ũngĩkorwo na kanyamũ angĩgana na arĩa angĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ gwĩciria gwĩka guo. Mathĩna marĩ kuo, mathĩna matiganĩte. Yes, na nĩguo rĩu gũkĩhana. Nĩngũcia tombe tũrore marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrakĩra ngia ya ribati. Nĩ nditũ ta mĩthukie? Nĩ nditũ. Nĩ ta ĩna kĩrĩa? Ĩna maũndũ maingĩ marĩrĩ. He nyamũ ĩtagwo My Government, kũrĩa thirikari ĩtangathaga maũndũ mayo. Na harĩ na angĩ nao ngũcia nĩ kũgũra mamĩgũrĩte marakũngũĩra mĩaka 50. Rĩu nĩkĩo ritũhĩte ũguo. Nĩkĩo ritũhĩte ũguo. Ina maũndũ na ũmenyo mũthenya nĩ Jumaine nĩmekĩraga kanyamũ ka biacara. Koguo ĩkĩrĩ ya ritũha ũguo ĩhana tarĩ ithatũ. Ĩhana tarĩ standard ithatũ. Rĩu kĩrĩa ĩkĩte rĩ, ona ũtuĩka ti kuo ngĩrutaga wĩra rĩ, ũmũthĩ nĩ yamahe mbeca. Mũthĩ mathũkũma. Mũthĩ mathũkũmĩte nayo. Haya, ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ningĩ nĩ yacokia twambe na Nation. Nation ĩrauga maũndũ maingĩ yatarwo maũndũ 10 tũtingĩmathoma mothe, no hena maũndũ 10 mekagwo kana mekĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta marĩa President William Ruto ateanĩirie kana akamagarũrania. Nĩ tũrĩ mamuramura wega hĩndĩ ya magathĩti, na mamwe ma maũndũ macio nĩ maũndũ magĩkoniĩ gũbanga thirikari werũ, project cia mabilioni ma mbeca ciarĩ kuo hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta, imwe cia kanjĩ cikariũkio, ũhoro wĩgiĩ subsidy. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrori haha nĩ maũndũ maya nĩ Uhuru, President Uhuru nĩ amakuĩte na ũritũ mũno ngoro-inĩ yake. President Uhuru tokweheria kana gũkanja maũndũ maya nĩ kuonania ta Uhuru ahĩtĩtie, ta Uhuru atekĩte maũndũ marĩa magĩrĩire kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana hihi gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Mamwe nĩ tũkũmona, mamwe nĩ mwathanĩre ũguo watarĩria, mamwe nĩ mĩrutĩre ya wĩra, mamwe nĩ kũndũ kũrĩa kũrarĩ honge cia thirikari ta nginya port no arikana yarĩ twarwo na Naivasha dry port ningĩ nĩ racokirio Mombasa. Macio mangĩ nĩ ũhoro wa andũ maregete kwĩhĩtithio ta majaji meho no arikane. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora na njĩra ndaya. No he ũndũ ũngĩ ũkũmakia andũ aingĩ mũno, na ũndũ ũyũ nĩ ndĩrarigwo kana MP ũyũ wa kũndũ gĩtagwo Fafi ũgwĩtwo Salah Yakubu niki gĩtũma eciria kuga ũguo. Tokorwo nĩguo atũmĩtwo nĩ andũ akwa Fafi, tondũ wĩra wa mbere wa mũmbunge ũkoragwo rĩ representation, legislation na oversight. Rĩu mũndũ ũyũ mũmbunge wa Fafi ũgwĩtwo Salah Yakubu na nĩ wa kĩama kĩa UDA nĩguo? Nĩ wa kĩama kĩa UDA. Arenda gũtwara mswada mbunge. Mswada ũrĩa ũkweheria kahinda karĩa president yagĩrĩire gũtũmĩkĩra ga tamu 2. Gũtuĩke atĩ president yarĩ rita yagakinya mĩaka 75. No ũrũgame maita mothe tũrore mĩaka wakinya mĩaka 75 ndũngĩrũgama, no ũngĩrũgama wĩna mĩaka 55 ta ũrĩa President Ruto ararũgamire na aracinda, no ũcoke ku nginya ũgakinya mĩaka 75 weherio nĩ mĩaka, no ti term limit ya mĩaka 10. Na ko twarũmĩrĩra president ũrĩa wĩho-rĩ, tũrarũmĩrĩra president ũrĩa wĩho-rĩ ena mĩaka 55, meaning akĩrĩkia term ciake igĩrĩ akona 65, no athinge igĩrĩ nĩgetha akinyie mĩaka ĩrĩ ya 75 ĩrĩa mũmbunge Salah Yakubu arendekithia, na akauga nĩ araharĩria watho ũcio nĩ kũũrehe nĩgetha gatiba ĩcenjie, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩ gatiba-inĩ kweherio ũhoro wa mĩaka ya mũndũ. Haya, Raila na nĩ akinyĩtie 78 gũgũthiĩ atĩa? Ndangĩrũgama watho ũyũ ũngĩhĩtũka. Watho ũyũ wa mũheshimiwa Salah Yakubu ũngĩhĩtũka wa mĩaka 75 nĩ kuga mheshimiwa Raila Odinga ndangĩrũgama gĩtĩ gĩa president. Ona rĩu nĩ hekũnyitana. Nakĩ? Tondũ rĩrĩ kũroria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrorio-rĩ, they are working on amendments to replace. Kĩũria nĩ kũrio ngathĩti nĩ roria atĩrĩrĩ, na nĩ ũkuona nginya nĩ tũkuona nginya andũ mũng'ethanĩro ũrĩa megũkorwo makĩaria. Marauga nĩ hot air. Na ũngĩaga na ũngĩaugĩte nĩ total madness. Yes. No ndahĩtĩtie mheshimiwa ũyũ tondũ
undu cio ngihitũkio kuria bunge ri ucokorehwo kwi muingi okay muingi ri naguo uge kanacha riu mungikiuga ni sawa ri atie na thina watho aikoni kurehwo he muingi ri I have no problem watho ni gucenjio cenjagio Njoroge na angikora cenjio ni tondu wa wega wa bururi ri then tuthi na mbere ni wira wake araruta wa legislation haya KQ ri yes ma pilots batigomete KQ raigire atiriri nitugetagira jina kama magomete turera tuongererwo mushara tugetitikuroka coaches kana munene witu igi atiriri ni arenda andu mekwenda ku apply wira uriku uyu wa rucini ruma pilot ri na mumwandikire no kuhinga ritho mbere ni mwandikani no kuna ritho ni mwandikani ni mwandikani ukugwa ndionire ma pilot ni mahenetio matuko maingi makiragirwo ndo na matirahingirio makerwo ni tukumurora maundu maya miaka igathiro 3 makerwo ni tugwiko miaka igathiro 4 na tigo goronire tigo guturaigire ati wira wa ndagitari wa magego niguo wi goro thiugarie guthomithia mwana aviation igoro take koguo ri ni mahingirio maria marenda ona ko ti mothe ri gicunje kinene kia maria marenda ri kihingio no ti gutisha andu ni mundu uyu na andu akuite ri mundu pilot yagikorwo ena andu akuite aririkane gwake gutire muturi ndethi muno kuhitia na ndege kuhitia hanini uguo ni kuharurukaga pilot ti mundu wa koyo stress ona korwo tigana kuigana maundu mao mekuhingio ri ni marorwo maria manene mao no ti kwaji kumakia andu correct ihinda ria kumakia andu ni riathirire tene ndi kuicia ni kwaraniria maranagiria riu turakirwo nake Kipchumba Murkomen minister wa ukui kiria turehera niki hot air mehe uhoro uyu wa kuhithuria ati contract ya gwaka reri ino yakirwo augite ati kurehe wira wothe wa uria deal ino ya Kenya na China yarekereirio kana yandikaniirwo na iguanirwo riu kire ararehire tucunje karehe gacunje ka hau ndanarehe uria kureciragiria ati kumirehe yothe nigetha Kenya mote gwithomera na gwitwira matio kana yaririkana ni arahitirie tondu ni abatie kuhe rutha ni Muchina nigetha ahithurie ndeto icio ona ndanahe rutha ni Chinese contractors riu kurakirwo apparently he needs Chinese permission to make it public na ndothe ni kumieherera maramieherera agutigwa ika nayo ni arahitirie niguo kuratuika President witu William Ruto ari kuria bururi wa Egypt ni ucukwo na bicene mari na Prime Minister mweru wa Ngeretha Rishi Sunak kuria Sharm el Sheikh kura kwena kigomano kia rera kuria arugire atiriri mabururi maya matongu ma ruraya ri ona mone matokuite na itheru miaka mingi he mbeca mari matune tondu ni thio tukua murigo wa garuruku wa rera mbeca icio itoire iteragio na marauga atiriri mbeca icio ciatwikire ati tutingirengo gutakinyete 2024 gakirigo cigetwo ciike ati ciruhe ni marigo ni marigo ati maigeto meruhe kata igutukua na itheru arameria ito na indo citu na nitugukiaria na ndagitari Kinyanjui Koimburi egoko Sharm el Sheikh na njira ya Skype haya kama he undu ungi hindi andu meke haro ri ringi mundu igwe ne kwenda gwiteithia ri kana ni wahiukirwo ni ndari guthiaga atia tarutiga muthaki ni arenda kumatua tuge kumatua na meda ndagika ya 40 kana thate thiri hena kindu ndagika ingi 50 mekaga ati munyakoria nyonaga ri tondu ngathitire gere tigutariria ri mwiri wa mundu na ni ngwenda ataramu a ugima wa mwiri matwire ri ugikorwo githigina muno ndungigwa guthuguma tondu ni njira ya gutegeko kiria ki mwiri tondu mundu ni athugumaga ni athiginaga muno rukugo no hinya koria kenda guthuguma no kuri maundu mekagwo muno kiharo maingi muno ati amwe ni matengeraga hindi akwina mubira munene kiharo magathuguma ngoru-ini na majuju ungigacoka na githito ni kegete so haria kando angi na ndana tondu ndana kava mathako kiharo Kenya Stadium hiria Gor Mahia na AFC irathaka na Wesley Owino no akwire shabiki wa Gor Mahia ndangigirira gate number 2 agira gate number 2 no mekuhotwo yani mawitikio mau na maundu mangi monekaga cita strange things that happen in football pitches ndogo tugicirora imwe cia nginya thongo ni kuri na kwanja kuria kwi juju muno ni kuria kundu gitagwo West Africa tarindi Nigeria rathi ta World Cup enge yari Russia ri muthaki akiuka kuhura penalty ri andu Nigeria mathigarite thutha wa ngoru majire kuga atiriri over diba na ndirakwira mundu cia guthio wiro kirauga iguru
Rikogo rumaya ne tuko tukimarwa message 38 and 39 strange things that happen in football pitches. Inagosi yale kaundu kega tungirora. Nitukorora macio hindi akumuramura gatheti na ndona mwena Dr. Paul Kanyi mukoromokeria uhoro wa wira uyu wa ubukia wa ndege. Niguo na tondu taru ngirora nginya taru kwe ndege iraguire kuria bururi-ini wa Tanzania tondu ni Lake Victoria iria-ini na nitukumenya niki kirarire kiria kingi tondu ti kugwa iraguire ni guthie irathire rahitia rani wira ingira iria. Aya tuko tukirora maundu matiganite. Good morning. Asante sana. Nä kamana nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikana nä thiä nä kaida gå thomera mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä rä na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Githĩnji. Å thårimi wa mathirä ma kauntä ya Murang'a umbå te atä aruti wä ra makä ma 200 a mathara makoretwo makä nukia må cara wa ciringi milioni 2.5 o mweri. Riboti cia kamĩtĩ igĩrĩ iria irathuthuragia aruti a wĩra kaunti-inĩ na kambuni iria cimerutĩire wĩra no cionanĩtie atĩ gatagatĩ ga thirĩ wa ciringi bilioni 2 na milioni 400 ũrĩa kaunti ĩno ĩrarandũrwo wĩra wa ciringi milioni 600 noguo ũroneka na noguo ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ũnyitĩrĩire atĩ nĩ ũkũrĩha. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinuthia arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kamĩtĩ ici cierĩ na iria ciathugundirwo mĩeri ĩrĩ mĩthiru nĩ cirĩkĩtie wĩra wacio na kũneana maumĩrĩra mao kũrĩ mũnini wa gavana Stephen Monania. Kamĩtĩ ya mbere ĩrathũrimaga mathirĩ marĩa matigirwo nĩ gavana Mwangi wa Iria matarĩ marĩhe. Kambuni 516 nĩ cirerĩkana cirarandũraga kaunti ya Murang'a makĩria ma ciringi bilioni 2. Na thĩinĩ wa mathirĩ mau marehirwo nĩ andũ 516 marĩa marĩ ma ciringi bilioni 2 2.4 billion na thĩinĩ wa mathirĩ mau thutha wa gũthuthuria tũrahotire kuona no kambuni kana kandarathi 174 arĩa mabatie gũkorwo makĩrĩhwo. Mbere ya mathirĩ maya marĩhĩtwo, gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata atombire kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma kaunti na yumbũrĩtie atĩ harĩ ici kambuni iria cironekire ciarutire wĩra na ũma na waragania nĩ 174 na ũguo nĩ kuga kaunti ya Murang'a ĩkũrĩha thirĩ wa milioni 646 no thirĩ ũcio ũngĩ ndũkũrĩhwo nĩ kwaga wĩira wa wĩra warutirwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ icio nĩcio iria tũronire cikinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Public and Procurement and Disposal Act thĩinĩ wa ũheani wa contract thĩinĩ wa thirikari na mĩrĩhĩre ya thirikari. Naguo thuthuria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia aruti a wĩra wonanĩtie atĩ kwĩna aruti a wĩra arĩa mateyumĩririe gũgĩtaranwo gũgĩkũĩrwo nĩ angungo 222 arĩa o mweri maramũkagĩra mũcara wa ciringi milioni 2.5 na o mwaka ciatukanĩrwo igoka milioni 100 rĩa 95. Aruti a wĩra a kanjũ 222 matiokire gutarwo hindi atwekaga head count na mugitunyitirira muno hindi amunaga twathiaga tugitarana icigo ngũrani na aruti acio 222 tutiwe kuria mari. Oroho kamĩtĩ ĩno no ĩhithũrĩtie atĩ aruti angĩ a wĩra 57 nĩ makinyĩtie mĩaka ya gũtiga wĩra no makoretwo makĩamũkĩra mũcara oro mweri. Riboti ya kamĩtĩ ĩno no yumbũrĩte atĩ gũkoretwo kwandĩkĩtwo aruti a wĩra kuma na nja arĩa marutaga mawĩra mangĩrutwo nĩ aruti a wĩra thirikari ya kaunti maria maratumaga kaunti te muigana wa ciringi milioni 4.9. Ukina maundu maingi na kuri aruti a wĩra mena contract cio ithirĩte ihinda kwina aruti a wĩra angĩ nao tuonire atĩ mawĩra maria mararuta no marutwo nĩ andũ a kanjũ gũtarĩ contract services cia nanja. Riboti ici cierĩ ineanĩtwo kũrĩ mũnini wa gavana Stephen Monania na CC wa kĩgĩna Professor Kĩarie Mwaũra na cierĩgĩrĩirwo kũhũthĩrwo gũthinga marima ma ũici na wanangi wa mbeca cia kaunti ya Murang'a. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ acio mararĩ kamĩtĩ-inĩ nĩgetha ngiona akorwo nĩ gũthomithia tũgũthomithia andũ aitũ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo wega
nigetha twambiriria wira taguru turambiriria to make sure ati mahetia macio matigocokerwo ni tondu ni tui uruti wa wira wa thirikari ndukoragwo wi wa profit na koguo maundu maria tukoretwo tugika twita thirikari ya county no nginya tukorwo twina wigiririki nigetha tutikahuthire mbeca cia muingi uru na task force ino ni rekire wega ni gutuonereria njira kana maundu maria twagirwo ni kugerera. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Nega muno Victor Kenothia ni undu wa riboti iyo yaku. Ma MCA a bunge ya Meru riu ni matianirie mutindiko wao wa kwenda governor Kawira Mwangaza amagaire mbeca cia ukuria wa ward, na riu maugite mekuiganira na wira wa kurugamirira muingi guthondeka mawatho na guthurima mahuthiro ma mbeca cia thirikari ya county. Itua riri rio riukite thutha wa ofisi ya mugai wa mbeca cia thirikari kumaiguithia ati ni mugaru na watho guthukira MCA kigina kia muthemba ta ucio kuringana na watho na mibango yothe yothi wa nambere matura-ini igitwo moko-ini ma gavana. Ohoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo wa Weru wa Nyambura. Bwana Speaker, mucemanio wa muthenya wa Jumaa kiumia kihituku gatagati ka gavana wa Meru Kawira Mwangaza na MCA kaunti ino ugitongorio ni mugayania wa mbeca cia thirikari Ndagitari Margaret Nyakongo niguo uhorohetie ndugamano cia utongoria wa kaunti ya Meru. Gaturu ka ndugamano ici kare ihoya ria MCA makienda kugairwo mbeca cia ukuria wa wodi, undu uria wambiririo ni Governor Peter Munya uria waheaga o wodi ciringi milioni 25 na ugikindirwo ni Kiraitu Murungi uria waheanaga ciringi milioni 20. No Kawira Mwangaza araugite gutigukorwo na mubango toyo, undu uria ukindiritwo ni mugayania wa mbeca cia thirikari, agitara atongoria a Meru ati kigina giki gitire na muthingi wa watho. Ward fund is actually a misnomer. That is not what the MCAs are talking about. It has been explained in this meeting that what is required are ward community projects, not a ward development fund. And from today I'm so happy, and from now, if it is ward development projects, we are very ready as county government of Meru to share with them what has been discussed, what has been anchored in CIDP. MCA riu maugite ati matigeire gavana Kawira wira wa guthiururuka wodi-ini ciothe 45 cia kaunti ya Meru kumenya mitaratara ya uthii wa na mbere iria irabatarikana, amu mekuhundukira wira uria mahetwo ni gatiba wa guthondeka watho, kurugamirira muingi na guthurima mahuthiro ma mbeca cia muingi. Kazi zote zile zitafanywa, zote zimebaki kwa mikono ya gavana, na ndio tunasema, tunaambia wananchi wetu, barabara ikiharibika wanaongea na governor, kama kuna tai waki wanaongea na governor. So from today, call the governor, call the sub-county administrator, call the ward administrator, and we MCAs we are very happy. Tumefurahia sana sababu ile jukumu tulikuwa nalo la kukuja kutetea watu wetu ndio wapate maendeleo. Sasa kutoka leo sisi hatuna hiyo nguvu. Tutafanya roles zetu tatu kama kawaida: representation, oversight na legislation. Ile maneno yote tuliwaambia tutawafanyia wakati tulikuwa tunaomba kura, kutoka saa hii iko katika mikono ya gavana wetu, kwa sababu gavana amesema yeye ndiye atafanya kazi zote zenye zinafaa kufanywa katika Meru County. Hatuwezi access pesa, hatuna pesa tena, pesa ni ya gavana peke yake. Amesema yeye ni lone ranger, anajua kufanya kazi, atafanya peke yake. Munini wa speaker bunge-ini ya Senate uria nowe senator wa Meru Kathuri Murungi augite ati itua ria mugayania wa mbeca cia thirikari riu riteithiriirie kuhorohia ndugamano na inegene riria rikoretwo rikiuma kaunti-ini ino, na mwihoko wake ni ati riu atongoria aya ni mekurika wira-ini wa gutungatira muingi uria mathurirwo. Vizuri kwamba katiba ya Kenya imepea kila kiongozi nafasi yake na ile kazi anapaswa afanye. Na kwa hivyo nashukuru sababu hayo mapatano wamefanya na wakaelewanwa, itafungua mambo mengi hapa Meru, ndio mwananchi aweze kuendelea kufanywa kazi. Kwa hivyo ile marumbano imekuwa nimeona sasa yameisha, na kila mtu sasa achukue kazi yake aiendeleze.
Ona gũtuĩka ũyũ taũrĩtwo tũhotani wa raundi ya mbere wa gavana Kawira Mwangaza akĩng'ethanĩra na MCA ũrerĩkana waya kũhingũra rũgano rwerũ rwa ndũgamano ingĩ makĩria rĩrĩ MCA meĩtĩte kũhũthĩra mĩrũrũngano gũtemanagia mateta mao kũrĩ gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Waweru ni undu wa riboti iyo yaku. Mihango ya kunina ngucanio gitaro-ini gia Tigray guku ni bururi-ini wa Ethiopia no irathie na mbere guku atongoria a mbuto cia mbirarũ ya thirikari ya Ethiopia na gikundi gia Tigray People's Liberation Front TPLF no maracemania guku muciĩ-inĩ wa Nairobi. Mihango ĩno ĩratongorio nĩ ma-president a tene na nĩo Uhuru Kenyatta na Olusegun Obasanjo wa bũrũri wa Nigeria. Wambui wa Macharia nĩ marĩtwa wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia thayũ gĩcigo-inĩ gĩa Tigray Ethiopia ũrĩa wĩrĩga gũtabanĩrio Afrika ya mũhuro, rĩu mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩkĩarĩrĩria ũrĩa arũi a Tigray magũcokia matharaita. Rungu rwa president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo na wa Kenya Uhuru Kenyatta, munene wa arũi a Tigray Tadesse Werende na munene wa jeshi cia Ethiopia General Birhan Ujula nĩ macemanĩtie makĩarĩrĩria ũrĩa irio na ndawa igũkinya gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Tigray. We will reach at the timetable, but what is now crucial and what we have to move forward fastly is our people in Tigray, particularly where TPLF used to be, and that our defense force staff, not Richard, need aid shortly, and we have to expedite this process so that we have to begin services. Services have begun in the areas where our defense force are there. More services there are, the more confidence there is, the more communication there is, and the more hope and expectation it instills in the people's mind, and that will further consolidate the peace we are trying to put in place. So, like I said, we are committed to honor the commitments we've made. President wa tene Uhuru Kenyatta ũrĩa wamũrirwo nĩ President William Ruto arĩ tabarũthi wa thayũ augĩte nĩ gĩkeno kuona mĩena yerĩ ĩkĩaranĩria na gwĩkĩrĩra kũnina ngucanio. Indeed, it is a meeting of colleagues who know each other, and colleagues who I am certain at the conclusion of this process will be colleagues who will be working together for the betterment of their country, for the betterment of Ethiopia, for the benefit of our region, and ultimately join us all in our struggle to make Africa a better place. Akinyita mĩario no mbaru, President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo augĩte nĩ makinyũkĩtie makinya igeria-inĩ rĩao rĩa kũnina ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩu. I believe that the fact that they are here, as they are here, is to give everybody hope that the progress that we expect will be achieved. I seen them and haven't had the type of experience that they have had. I believe that the success is assured. I have no doubt. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũraiguithanĩirio bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro ugĩte nĩ nginyagia arũi a Tigray macokie matharaita marĩa marĩ namo rĩrĩ mageria ma kũnina ngahĩha ici mokĩte mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa mbara ĩno yambĩrĩirie. Nginyanagia na rĩu ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte kwahoteka andũ matanyihĩire 800,000 nĩo makuĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩwega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkĩre tũgĩcokera nĩ ngũgũtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri kũrĩa kwĩna kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, na tũkũigua ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta. Collect
direct fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ndikiomereria kuona murio wakwa agithukirio muturire. Oh, Rishi. Angikorwo mwana ni abiria go suffer from psychosomatic disorders na ni agaguteithio ugima wake wanahudhwa niguo twikaga affected. Umuthi ni igongona ria karani ria hina. Na we urateithiriria family ya arora mathina maria menamo. Niki urauga? Kuzini kwa muno ngoro ona tani ni ndoraga ngusaragia maica matire macoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekegire ira athire na baritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni jo ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori tigane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera inoro kirathimo kiumeta kuri ngai uri urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithe President William Ruto ni oritie mabũrũri maria matongu mateithĩrĩrie na mabũrũri maria marakũra maingĩ mamo marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩguo mahũrane na marũrũ maria marehetwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Kĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ wa Misri, President Ruto augĩte atĩ gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo kĩgũmagĩrwo mũno nĩ ũgarũrũku wa rĩera na nĩkĩo gĩcangagĩra hanini mũno harĩ kũrĩthũkia. Nĩ atarĩirie makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũrakinyũkia kũnyita itemi kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie arĩ hamwe na kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kĩtuge mĩario ya President William Ruto. We are intentional about directing our efforts towards conservation, bringing new green economic opportunities and rewarding local communities. We would like to see that the climate benefits accruing from our efforts are also monetized and contribute to our economic development and COVID-19 recovery strategies. It is important to reiterate that in the past, the massive contribution of countries like Kenya to global decarbonization efforts have not been adequately compensated. Communities who have contributed to the protection of our forests and natural parks have received limited or no compensation for their efforts. Na nĩndĩrona andũ aingĩ mekũnjĩrĩte ndaiga President nĩ mahitia makwa nĩ President William Ruto na nĩwe ũcio wakĩigua ndũmĩrĩri yake inyuĩ mwaigua nĩ ndakena nĩ kũnũnga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ahĩtĩtie na thengio mũno ta Njinet Gatehi wa Njĩra mũndũ ũgwĩtwo nũ ũngĩ wa Njĩra hau ndahĩtia kidogo na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ Fancy Kinyozi na inyuothe mũtikamake nĩ rũrĩmĩ na rũtiũragio na thengio mũno. Bishop Edward Mwai geithĩka mũno na ndora nĩ ũkwĩroragĩra na ũrĩo mĩtambo-inĩ geithĩka mũno wĩ harĩa Jesus Wina asante sana. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ haha aranjĩra etagwo Chege wa Silver Mist kũrĩa garage akanjĩra eha etagwo Jamacom Auto Spares aranjĩra kũrĩa Rwai makĩrĩ sawa. Haha tũtiumaga twetereire Inoro rũcinĩ Dondo Wando wa kũrĩa kũndũ gĩtagwo Mũrũka. Ngiri haria Facebook ni gukora ando ingi muno na ngwambiria na mundu gitwo Joel Gioko njoke ngore mugai wa Kiruko ngokora mundu itagwo Lucy Ndung'wandi Milo King'ori wa Magumu mundu gitwo Charles Mwangi wa Gateru araiga kila wakati Mungu ni mwema sifa na utukufu ni zake Mwenyezi Mungu na wikuria Sky Villa geithika muno mundu gitwo Charles Mwangi wa Gateru gure wa mugo geithika muno ukoragwo urajira geithirie mwarimu teacher Kiganjo vocational training etagwo Mr Dongo Gure geithika muno Mr Dongo Gure wikuria Kiganjo vocational training
haya Liz Mwange ni ndakuona uri urauga haya mundu gwitwo Team Cash geithika muno ni mungenagia muno riria ndamuona tondu nie njitagwo Njoroge na baba etagwo Kamau u ni timu aria ari kuma kuritagwo Nyanduma yuko gwetwa Njoroge na Kamau oiguaga we kana baba nyumwe wao agwetwo na geithika muno no geithie muthee waku mundu gwetwo timu aria ni ngwenda kuhutia andu maigana ona ningi ni ndona mundu gwetwo mwalimu Simon Mirara athomithagia kuria Gathairi Primary School aja ndimugeithirie wa pati wapatie kuria Ting'ang'a hari handu ta Kagongo na Mr Munene ni mwalimu retired athomithagia mathabu kuria Gemo Primary School mwalimu Mr Munene wa kuria kwa bari ya Morgan geithika muno no wageithio na ugeithirie Kamija wanyu na timu yanyu yothe hari mundu mwalimu gwitwo Mr Munene no wageithio muno ni mundu gwitwo Mirara wa mathomithirie mena Mr Kiroko na magituika arimu ucio ni mundu gwitwo Mr Munene wageithio haya mwalimu Estonio na geithika muno rajira kuria Kirinyaga mbura ni hindi riu thecete thi na tugakiuga ni wega na tugacokia ngatho ni undu wa mbura gukorwo iringite thi Kamau dikiugire president wa tene handu hawa riu kwathi atia ndoi no uria gugithiaga no kwetia na timahetia manene na tina uru ndingikorwo ndakiuga na uru yeciria ni tondu twakorwo tuma rugano rwa president Uhuru twacoka twathie rugano rwa president William Ruto uria wikuo wa gatano ni guthiaga uguo rimwe tutigo kwira show cause awatia na show thank you bro gutire thina good Jen Kerothini aratugeithia ndari na uru ararigwo kwira na aratutara wega muno yes mundu gwitwo Timo aria ni agenia ati Timo wetagwo Njoroge na baba wetagwo Kamau riu na Njoroge na Kamau ri akaigua nyumba yao represented geithia baba muno ngarana yakwa ucio gwitwo Kamau riu Timo waria ni wagirwo riu onyambatirie gikiro tono akigwo baba wetagwo Kamau koguo yawa ni koguo ria tukagea na mucemani wa The Kamaus ni agoka ni gwitikiria guthomera ndumiriri haha uria ndikitwo no uthome tu good morning sir good morning please tell Kamau niko na kahotiro yake because his call to repair and remove thara along Gemwa Ikino Githunguri Road works started yesterday. Okay. Megire tweherie thara ate ngari ria gikoragwo ni thara bara. I saw that jana. Tell him asante anitafute akule kahotero na hihi akerore kidogo. Muthiri atago Muigai Njoroge ti Muigai wa Njoroge Muigai ko ni gathanjo ni ndimuwe na ni joy Muigai wa Njoroge ni maritwa mahanana. Egio Muigai Njoroge kuma gathaje tukutane kwa Stefano Mokorino pale Gogoyo Buchere siku gani mzuri utakuwa ni tutapanga hiyo maneno na ni gukimumenyithia no nginya jali na ndokwa protocol niguo mabange uhoro ucio haya arafu ri ni twaririo uhoro wa bypass no kuririkana muno wira ni urajirie kurutwo ndimwandikire message uhoro wa barabara iyo ni agitie kurorwo uria twaririe haha ni mundu urajirire hwae Moi wa Gatongora tours niwe ko horocio akoga riu ni rekiro bumps na kona kwararamio na agakiuga hongera kuri media fraternity na wire ona Njoroge asanteni sana ni wira mwega mwarutire wako ari uhoro wa Kamakis farafara ni ratuikite tari githinjiro ati andu itu mundu ndui ona kabani ngithina ungi no thina gukora ati ni thina wa design ya farari ucio nduri mundu guturi mundu tangikora uguo ni wega twicokerie ngatho icio tondu ruru ni ruwi twaguo ndu ni urahingio no urekeka haya ni wageithio ni muthiri wetu Bidan Kamau wa K-Unity na njira ngondi mugeithire Kamau wa Graton Babs ni ndageitheka muno thimu eri akatarauga tuheane rucini tutingimeheana ni rucini tene muno thimu eno kumeanirira TV-ini thimo cia muthemba uyu ciendaga mundu akiinuka arikia kuria kamutura handu thimo eno ti njega ya rucini kata koguo eno tutikumithoma ino ni ya wale akamutura ri tainuka iyo tana thomeo iyo tana thoma Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tukikongwira
turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ndaika 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia Shubeta Kensalt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndaika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 kariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ria na Fall Armyworms nekigiria kinene kia bebe gukura wega. Beya East Africa Limited makureheire kihonia kia maya mothe niguo nineria mugunda-ini huthira Auxo emerigana rimwe ria 75 hari lita 20 cia mai. Kihonia gikinyaniru lita 20 cia mai. Kihonia gikinyaniru. Ni urenda kuhingia kiroto giaku gia kwigira broti mwaka utanathira. Ithwe Soil Merchants endia mega to a migunda ni turamwitira broti cia face njeru kuria gwa kungunya hururu hakuhe na bypass nene ria irigirirwo gwikira urami ya kuma Nyahururu guthie na Nyuki. Broti ici ni cia 8 acre na ciena ready title deed kundu guthaka muno na kwina mai na thitima. Ungiaka mucie waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni tugakorwo na open day Jumamothi tariki 12 mweri wa 11 nigetha tugagutwara ukeyonere broti ici. Thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 89,000. Uhoro makiria tuhurire thimu 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Ndingĩũmĩrĩria kuona mũriũ wakwa agĩthũkĩrio mũtũrĩre. Rishi angikorwo mwana ni ambiria go suffer from psychosomatic disorders na ni agaguteithio ugima wake wanahuthwa niguo twikaga affected. Umuthi ni igongona ria karani ria hina na we urateithĩrĩria family ya arora mathina maria menamo. Niki urauga Daigure Jen Kirodira aga red flags. Red flag. Kuna red flags cia Egypt. Gaja kwenda twaya twajia kurutu hatu gitwaragwo hari. The red flags. Icio ni red flags machini ekamunyuega. Igatwarwo na hau. Icio ni clear indication. Pointing towards a disappointment. No dona atiriri. He kigo kiandikitwo ni mundu gwitwo German Kent. Ngithie gatheti ya Business Daily. Okay. Hau gakona-ini. Arauga atiriri, the last word. Your strength doesn't come from winning. Ndugiaga utorie kana ndugiaga hinya mwingi ndu wako utorania. It comes from struggles and hardship. Hinya waku kanaga na kugeria undu. Everything that you go through prepares you for the next level. Page ya mwisho ya page reke tuone kaundu kau kandikitwo ni mundu reto German Kent na ndona ari undu mwega tutanaingira gatheti-ini. Arutaga wira uyu wito no we akire korea ni American trained ni American print and broadcast journalist. Arauga your strength doesn't come from winning. It comes from struggles and hardship. Yes. Everything that you go through prepares you for the next level. Ati ndukamake ati ndugeciria ati ugatorania washinda. Kaundu kau ga gukorwo ni urageragia ri ucio niguo ndu uri kuheaga hinya na wakuhe hinya ucio ka uhuthira wega kana hinya ucio ga gu prepare guthii kinya riu ringi. Good. German Kent. Riu kathothomage ta ici thimo icio ingi. Sitayo gutureheire tuthingatheti iriku. Stone Age proverbs. Twajia na gatheti ya Daily Nation na rauga maundu maingi maria president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta ekire na mateaneirio ni president wa gatano uria wekuo Dr. William Samoei Ruto. Umwe wamo Uhuru Kenyatta egete-ini ni aregete gwika atia. Ni aregete kwihitithia majaji atandatu kana ni aregete mehitithia na manjiririe wira makareherwo fairo ciao cikarehwo hau agaciga haha na he gitumi aheanite by the president wa tene
kigatire ando atandatu ri ni ndikumehetithi report ile heto ya Gaceru ri nio NIS ndajitikiria kumeka atia ndemehetithi akirega no hindi Ruto oire wathani wira wa mbere uria arutire wari wa kuhitithia jaji acio atandatu hindi ya President Uhuru Kenyatta mirigo ya meri irakiriagirwo Naivasha President Ruto aigira yacokirio Mombasa koguo mirigo yothe riu irakirierwo kuria port ya Mombasa wa gatatu ni kwa ina subsidy kana kamurigo andu mateithagiririo ni thirikari kegi uhoro wa maguta na indo cia kureta mutu no thirikari yoke keheria kamurigo kau igacokio kuri mwirore kwi urira twirorera ithuĩ mu Kenya niwe mu Kenya hindi ya President Uhuru ne kurari na ruhonge rwa mwanya kuria gwa borithi cia uthuthuria ruria rurakihuranaga na wikinae nio maretwo Special Service Unit mekuo riu acha kundikio ni kiatharirio ni kiaharaganirio gitire kuo hindi ya President Uhuru Kenyatta borithi moyaga bia ciao kuma Office of the President riu office ya munene wa borithi niyo iriyoga mbeca ciao ne kariha maborithi maabitha borithi uria yani mena budget ya ite gutinde kiyira bia thingira wa ile kugira mbeca kuri Harambee House riu mena bia ciao borithi nyumba yo itago ate vigilante vigilante yago ndirahitia ikoragwo ha haria no waituka o fareo ya Harambee Avenue gabara kau ri mako hau matiko rwaraka haya iyo vigilance ri kana okomodajiria mamita vigilante ri wamia hau ri ugathie ya traffic niyo irwaraka traffic niyo rwaraka aya ri borithi ri mabitha borithi makoragwo riu hau riu ni maerirwo bia ciao maekuneo meyathe nacio tiguo na mamenyo megwika na mbeca ciao hindi ya President Uhuru Kenyatta ni gwakanjirwo mwako munene muno Njoroge kuria kiharo kia JKIA mwako wa bia cigana wa billion 56 ni mwako ucio ni urariukirio warari wa 56 billion ni muriukie kuria JKIA terminal kuretwo Greenfields ikiwaja kinane nene hiyo Uhuru ni aregire uhoro ucio no President Ruto ni arariukirie mwako wa 56 billion Kenya shillings kukiharani kia Jomo Kenyatta ni kwari na kindu getagwo kazi mtaani program iyo ni ireheririo iyo ni ireherire ira twakoraga andu makiruta wira kuria guthikuria mitaro kuruta wira kuria matura na makarego bia cia hwaini riu gutiri undu ta ucio he kindu kirahithitwo fiu SGR contract niraruguririo making SGR financial agreement public kwina kambuni 26 cia gukia njohi cia hingetwo hindi ya Uhuru kambuni icio riu ni irahingũrirwo tunyue kambuni 26 cirugaga njohi ciahingĩtwo riu ni iracokire waiga tunyue na ninga kuria itirahingĩtwo nigetha ati tondu ni maranjira hingĩtwo nĩ ũndũ wa mathina ma magoti aikorira ihingĩtwo andu manyue ri then yo ni another different game altogether hari na mundu warugamitio wira kuria University ya Kenyatta niguo ogwitwo Professor Paul Wainaina kurathire atia umenye akieherio gwatikire adirwo nake swiftly no arikana kio ekigo twathomire hatu kimuramuna na yegetagwo swiftly heki ciari igire kingirari kana kimwe kiari swiftly yari swift yes ndio aracokire wira ugethi page 7 hena mangi turakiongererwo tari uhoro wigie andu megwitwo fegi egwitwo Central Bank of Kenya kuna miario rathie na mbere nigetha mbeca tugiruta na kuigari namnya andu ni metigira kuruta milioni mbeca cio milioni imwe kana ko no nginyo heana itumi imwe nyingi muno notaririe maundu maingi kwina miario rathie na mbere ya kweheria undu ucio wigie kuruta makiria ma ciringi milioni imwe yani ati no ukiria yani milioni imwe ndulitire ukiurio ni yake kana watwara kana yaimako ungikomba mbeca wage kuri hari he kundu wikagio kuretagwo kwa CRB riu kurathie atia kuratuika riu ndogo ikio CRB ni uri rwagwo taru ikoro rakombete kindu ta mwaka mugimari wari ha mieri 8 ri no na ile tarihite ni mieri 4 riu nduri na ndogie gwikio CRB wagie gutarirwo credit wothe yaku ati ni 60%. Good. Moving Kenya Railways and the Kenya Ports Authority back to the Transport Ministry and Kenya Pipeline Company to the Energy Ministry.
uhoro wa reri na nä coketio mwena wa ukui na nginya kana ministry ya ukui na nä ruä tha ici ra Kipchumba Murkomen nä guo nä rä rå gamagä rä ra nginya bandari itå nä yo KPA thä tukå kå rä a poti gä coke rå gamä rä re reri tene irarä kå ministry-inä ingä rä ciarehwo ministry-inä ya ukui nayo ministry ya kana uhoro wa Kenya Pipeline Company rä nä gå cokio thä wa ministry ya mahinya marä a tå hå thagä ra nä yo energy mbeca iria tå rengagwo cia NHIF na NSSF marenda mundu arengagwo kuringana na kiria thukumaga ndikarengwo te ure kurari flat rate ya 200 no NSSF te mundu arengagwo 200 turengagwo 200 na NHIF 300 kana 5 ndiure gathiaga riu anga ni 500 riu mbeca ici ri urengagwo kuringana na mushara waku ta riu we Njoroge we nduri wa kurengwo NSSF ciringi 200 njegie kurengwo cigana Kamau wagirwo kurengwo kuma 10,000 Njoroge wa githĩnji ndũrĩ wa kũruta ciringi 200 kwa NSSF niki tondu wina mushara mwega wina mbeca nyingĩ nĩguo wagirwo kũruta mbia nyingĩ we Njoroge ndwagirwo kũruta NHIF ciringi 500 no nyende ngaigue mahoya mau maku ti no nyende nĩ makinya direct nĩ tũraga waiga mbeca nyingĩ ĩni ngai mahoya mau maku amaigua ũguo marĩ yes akĩrĩ guo ndakĩari ũrĩa kũrĩ ndũkũrengwo ciringi 500 na wĩ mũndũ wa mushara munene aya ũndũ ũcio ũngĩ president arekire Ruto rĩ nĩ kwarĩ na gĩkundi gĩetagwo PSCU kana Presidential Strategic Communication Unit ni aramitaire ararehe nyamwireto Presidential Communication Services neguo kana service haya macio ni maundu 16 ni tuthi page 2 maria mekitwo kana magite gwiko ni President Uhuru Kenyatta kana marekitwo aramatharura ni areka make na kiuria ni riri ka Uhuru ahititie Uhuru ne kuhitia ahititie akika macio kana akiaga gwika macio gwenda kurora na njira ingi njone atiriri murutire wa wira wa mundu ni tofauti tutihanainie kuringana na 2013 nginya 2022 ri murutire wa wira wa Uhuru ri wa favoga hindi yo ikweri the town is home to some of the most exotic tourist hotels danakwira exotic nona nitwehera nginya luxurious tioka exotic ukara note the words exotic at night the town comes alive in a shower of lights that shimmer in the sea creating an atmosphere of calm and splendor like gwire it is no longer reflection it is shimmer shimmers shimmer yani ati kiutheri kia matawa ma tauni yo ri monekaga iria-ini marerete riu na ti reflect ure onaga reflection ni kurera matawa mau kona thaka wamo niwe ni splendor. What is clear though is that the majesty of Sharm el-Sheikh will always reign. Kiria kiega Sharm el-Sheikh niki kiu niti kodo niki kuratika atiriri the majestic nikirionekaga ona twarikia kigomano giki kugutiga riri no thamaki wa Sharm el-Sheikh will always reign hakundo guthaka tathikiriria ndoro nginya uria kuriagwo kuria twika atiriri ungikara guku muthenya mugima ri is almost a norm. The queues for meals are quite long and you may miss the food after queuing for an hour. The trick is that I have learned on day 2 is to carry some snacks. I made nera kuita French toast. No ageirio Kamau. Ndio amehalia irio. Haya riu ri President William Ruto akiaria kigomano-ini giki na ndeci tukunyitanira na Dr. Koibori anaraugire mabururi ma Ruraya kwa matuko maingi ni matwireire mbeca ciringi tirilioni 6 iri bati guka Africa o mwaka tirilioni 6 kwaja cia mbeca uka uko gwitu turehithirio tukona guo mbeca icio tuhenetio matuko maingi ni athungu magwa kinya ciuke ri makiagia ciego taru marauga atiri ati ciagire gutukinyira nginya 2024 no ni igayagirwo maburi ma Ruraya umenye mbeca ni ciumaga tondu gwatikira atiri Kamau mwathukia riera ri he mbeca iria murutaga na murihaga mbeca icio mwacire andu aire ho kwa Africa tondu ithu turagiika muno ni uthukia ucio wa riera ri citwaragwo ku Ruraya mathukagia goko Africa ikerwo ati tukanjia guciona twakinya 2024 Africa ni tugite na makiria ma ing'oki ngiri imwe ing'oki ici nĩ ta irĩkũ Njoroge COVID Ebola maundu mangi maingi haya ciariera nĩ ta mbura ya
muniko riwa inene ngaragu kwanja nio muno riu hathara iria tuthiete Africa ona andu magakua ni undu wa ing'oki icio iria cirehetwo ni mabururi mathungu guthukia riera magathukia riera tondu mekaga atiriri ni warikana tugitaririo ona nijo ni mukwaria na mutaramu waku horo wigi horo wa riera ni mukwaria horo wa uria riera rikaga atia rithukagio tondu rithukagio kagas ka karutagwo ni undu wa industries mathondekaga ri ndogo no yumaga ri ni thiaga gathukia riera kuria iguru no makerwa atiriri na ninyonaga ha hena thina muretikirio guthukia riera tondu ni murathondeka mbeca na ithuĩ Afrika tukerwo atiriri tondu ni mwathukirio riera ri tumurihe nona he handu turaga ni tutige kuga atirira rithukio tondu kwina mbia ikaheanwo riera ni rirorwo ona good taru president ni arameria atiriri ungirora guku gwitu Horn of Africa ni haria Somali haria gakona ini keho ni hutagia Ethiopia Kenya Djibouti Eritrea eduona kanyamu karia ka Horn of Africa ona ithuĩ twi hau kiru mabũrũri ma mothe me haha kwa miaka 40 ni twina ngaragu tutari tuona riwa riria riarite Horn of Africa ritiri riara kwa miaka 40 mithiru ni undu ucio ri ithuĩ twita bũrũri wa Kenya ithuĩ turi ikari kwa miaka 2 mithiru njoroge ri ni tukwithitie makiria ma mahiũ milioni 2,500 na icio tukarihwo nu hathara iria tuthiite nginya nyamu cia githaka ni hathara ya makiria ma 1.5 billion US dollars nigeta billion igana ria 81 hathara iria tuthiete nera meri atiriri taru Kenya ri tuna coal ni mahiga maria ndakuria no marute energy no tutira karato meteta makarona goti makara no tutira mahuthira niki na no tukimahuthire tondu ni twenda gutheria riera no twina utonga tungihũthĩrwo na ithuĩ ta ũrĩa athũngũ mahũthĩrire kũrũ magĩthũkia rĩera no tũtireka ũguo tondũ turenda gũtheria rĩera rĩu twagĩrĩire kũheo subsidy basi ya petrol ni ũndũ wa arĩa mathũkĩtie rĩera ithuĩ tũheo subsidy but no nĩ twĩna thĩna umaga kwa mwarabu nĩ athũkagia rĩera na tũthi page 4 tondũ ndĩrona president Heundo maraigua page 4 page 6 Heundo president maraiguanĩire wĩgiĩ ũhoro wa gũcenjia kũgarũra rĩera kũu Sharm el Sheikh president William Ruto rĩ nĩ mararia na kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa Australia kambuni ĩno ya kuma bũrũri wa Australia ĩthondekaga fertilizer ya itagwatie ĩno ya green energy ĩno ya ĩtarĩ ya kũhũthĩra maũndũ ma gũthũkia rĩera na maraiga nĩ megũthondeka kĩganda na gĩgũthondekwo gwatuĩrio wega no gĩthondekere kũrĩa mũna wa Naivasha na gĩgũthondekerwo na kĩrĩtũhe fertilizer ya kũigana ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo na capacity ĩretwo green ammonia na kĩhanda gĩa fertilizer yani tugakorwo atĩ twĩna ammonia ya gwĩthondekera ĩrĩa ĩtarĩ thũkia rĩera na ĩtagũthiĩ gũthũkia no ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia mũno atĩ gwĩthondekera fertilizer gũkũ tondũ ĩno nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo tondũ tarũ gĩkundi kĩganda gĩkĩ gĩtagwo Fortesc Future Industries gĩa Australia rĩ gĩdevelopite portfolio ya renewable energy na green hydrogen projects na marathondekire deal nĩ rathondekirwo on the sidelines ya kũu Sharm el Sheikh president Ruto onathiĩ kũrĩa Sharm el Sheikh kwarĩrĩria mbeca iria twagĩrĩire kũheo rĩ harĩa maũndũ areka ma gũcoka ndagoka moko matheri page 4 nĩ Azimio marauga nao nĩ megũthiĩ na mbere na kũhinya thirikari ĩhingie maũndũ marĩa yeranĩire mũtongoria wa Azimio gwĩtwo Raila Odinga nĩ kũhithũrĩtio atĩ nĩ arĩtie andũ ake mambe mahorere thikũ igana rĩmwe cithire thikũ igana rĩmwe cigathira rĩ cigathira president oire wathani mweri 13 September itiguo 13th September koguo cigathira mweri 23 January tondu thikũ ndaite nĩ 13 January iniguo ithuĩ ile October oire September October 13 thikũ 30 November 13 thikũ 30 December 13 thikũ 30 koguo nĩ December 23 tukiria Christmas rukuma hau ri niguo makanjia kumoria atiriri ni mwereire andu kina ni mwereire andu kina ni mwereire andu kina kai kurathia taraugire thirikari yambe ikirirwo marikie thikũ igana rĩmwe marukwo Treasurer wa kĩama kĩa ODM gwĩtwo Timothy Bosire arauga Azimio tayari nĩ ĩbangĩte ũrĩa ĩkũruta wĩra wayo wa kũnyabara thirikari na marauga atiriri nĩ marathi makĩroraga ciĩranĩro kana irahingio kana itirahingio na nĩ megũthondeka shadow
cabinet. Na ndona atiriri Kamau thirika taru ndona Raila akiwa atiriri the tax question he's raising now was never part of his campaign. Atiri ginya nimekorora riri ginya maundu mamwe maria marerwo ri ati matieranirwo hindi ya ciraniro ciake koguo andu amung'ethaniro no mararora kana thirikari maundu maria rauga hihi nimo mariho no horo wa kuhingio gwa ciraniro horo wa kuria thirikari ciuria horo ru wa kwanjia kumenya bara wega na kumeikarira marauga thiko igana rimwe cithire mucoke mwaji kumoria kae gwathire atia. Page 5 ni horo kurehe wari mwari na kurehe mwari ni tondu ukurehe wari mwari tondu wari ri ona ni wanjitie makiri kuri mwena wa mung'ethaniro tondu kwe mubunge omwe wa kundu gwitagwo Fafi ri na guku North Eastern etagwo Yakub Sala arenda atia Kamau. Yakub arenda atiriri acenjie gatiba ya bururi uyu kweherio tamu igire gutie mundu to tamu kweherio tamu igire ikoragwo ho cia president president arugame gite ginya agakinya miaka 75 akinya 75 riu hindi ono wero ndugwika atia ndukurugama o ati ungithurwo president wena miaka 40 for example uthurwo president na miaka 40 no urugame tamu mugwanja tondu miaka 5 no wakinya miaka 75 weherere mubunge ucio ni wa kiama kia UDA nendekithitie gatiba eno twinayo icenjio kuhane oguo ne kuga atiriri engecenjio ri president wito Dr. Ruto ena miaka 55 koguo no warugame maitana umenye reketabu tsoke thutha bururi wa Kenya tene gutiari term limit yokire 92 the 2-term limit came into effect in 1992 twasejia twari bill ire yari tware democracy ire tuonaga twagire gukorwo na lifetime president the president yage ikarire gitieheraga ni gukua kana gukura riu kurendeka tuhane Uganda kuria kwa Yoweri Museveni kuria gutari term limit ati ukeherio hau ni miaka 75 wakorwo ukiritie miaka 75 ndungirugama neguo koko watho urari kuginya baba ndagira rugamire hindi wenge rugamire tondu ena makiria ena 70 77 aya koguo 2027 ena 82 rukoguo watho ungihituka ri agakorwo enja na miaka hakuhi 5 tondu marauga miaka 75 koguo watho uyu ungihituka president Ruto timog ndagakorwo agiritio kurugama maita mange matatu undu ni ukurehe urugari wa kiuteti kuringana na rugano ruru rwandikitwo tondu ariri Kamau hekire getumire twikirage tamu igire kana heri aria mathondeka katiba ya bururi ri ni mari ha tamu igire tondu president agikorwo muru aikorwo mwega ona ngigwe go the lifetime ndikona thina no president agikorwo muru no ndira kuikorwo ari thina riu njorogere uyu ni watho ti mathani 10 maria matacenjagio uyu ni watho na no ucenjio na ugacenjio kuhitukira referendum tondu ni undu uri gatiba-ini mekwamba mautware bunge mauberegenye ucoke ureherwo muingi riu muingi wa bururi magire angiona ari wega gucenjia ri muingi ni wetagwo magire angiona ari wega gucenjia ndu ni gucenjia angiona gutiagireire ri ndu no kurega gukirega haya ndikona mubunge na mahetia tondu ni riendekithia ena rio mwico weta mu Kenya ri ni woga tu itua riu taru na mugiuga ni mugutikwenda county 47 mugiuga kwaja mweheri senators na women rep eitecho mugaitire na bata ciehere ni ukuragwa ati mutingiorio ni tondu ni wendi wanyu ni wendi wanyu ta bururi wathore mugithondeka niguo ngimwatha na nikio twina mubunge uyu tondu wira wa mbere wake ni ku legislate guthondeka mawatho no ni acokeirio ni andu a mwena uyu wa mung'ethaniro arathekereirwo muno ni minority whip gwetwo Junet Mohammed urora ugire ati the presidential term limit is cast in stone orocio haria wandikitwo mundu arikia tamu igiri ciake akainuka agatigira andu angi Senator wa Makueni Dan Manzo arauga it is totally ridiculous ni taiga koria ngerekano hot air ni kindu gitari na kiene ni kindu ngitiga uguo ni ta indathi tari kindu thiini mubunge wa kundu gwitwo Guja Opiyo Wandayi akoiga ati hau ena akiria araiga atiriri it is not surprising
at all. We have always known that the desire of President Ruto is to be lifetime president, like his friend Museveni. Ati kuringana na andu amwe thanio marona Ruto tangienda gutura ikarire giti kiu na ndaritie na gutire ngathiti andu aigite ati kana we no ende. We president ndaritie. Yo ni mundu ni mbunge wathie bunge. To siasa rakihura. To miario rakiaria siasa. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna akauga nirehwo ona muri acherere. Ne yoke. Tukamiringithia thi. Ke makame guthithia yehere no ni waigua ingihituka bunge igucoka yuke kwi magire akiuga ni wega kana ti wega. Tuthie page 8 Kamau. Auria riuga page 8 andu aya atongoria itu ri ni ndu ritu mamenyaga wega hindi ria kwina kaundu ta gaka ni kwina bunge ya East Africa kana IALA ikoragwo na itikenda itikenda ni iraruirwo no ru itikenda maundu maria turona ri andu aria mahotirwo ithurano-ini na maimite family iria nene ng'ong'o cia kiutetiri ni turona maritwa mao haha tau ni turona chairman wa kiama gia KANU Gideon Moi arenda guthi gutuika mubunge wa bunge ya Afrika irathiro. Kwina secretary general wa kiama gia KANU ugwitwo Nick Salat ni arenda gutuika mubunge bunge ya Afrika irathiro. Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni onake no arenda giturwa kia gutuika mubunge bunge ya Afrika irathiro. Christina Pratt ni mwari wa nyina na president wa kana wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta. Winnie Odinga ni mwari wa Raila Odinga. Kennedy Musyoka uyo narari oku arenda gucoka ni murio wa Kalonzo Musyoka. Acio ni amwe maritwa manene maria mendekithitio guthie kuria bunge ya Afrika ya irathiro. Ni wega gutariria mu Kenya ati Kenya itwaraga bunge kenda Afrika ya irathiro na taru atano mekuma mwena wa Kenya Kwanza to niyo ina wige wa bunge thini wa bunge ya bururi nayo Azimio igukorwo na bunge ana koguo the kenda ri ana ni Azimio na atano ni Kenya Kwanza. Andu angi aria Jubilee itumite ri tondu no ikini anite maritwa ri Jubilee ne anite mubunge wa tene Naomi Shaban mubunge wa Taita Taveta Kanini Kega arari wa Kieni. Peter Mwathi arari wa Limuru. Jude Jomo arari wa Kiambu Town na demuhe pole sana Jude Jomo ni gutuko ni fafa wa ongethe. Maison Leshomo ucio ari wana uko Samburu Ruth Mwaniki arari wa Kigumo kuria Muranga. Oh yes Ruth ito na uyo aretwa Boniface Gatofu. John Mutudho tene ari mubunge wa Naivasha niguo nduhitetie. Fatuma Gedi ni wana gukuguo North Eastern. Na Peter Mositet ni ndimwe ni former senator wa kuria Ole Mositet wa kuria Kajiado ni amwe aria marendekithio kana maritwa mao maguthomwo nigetha magicagurwo andu acio auga ni kenda aria megugithie bunge ya Afrika ya irathiro. Tuthi nginya page 20. Haide tugera Kenya Kwanza matumite u totwarora mwena Azimio Kenya Kwanza ina uria wari senator wa Mombasa gwitwo Hassan Omar former Laikipia woman hena former Elgeyo Marakwet woman rep witagwo Jane Shebaibai nona Jane Shebaibai haya hena Catherine wa Ruguru ni former woman rep wa Laikipia hena Falhad Iman na Anto among others. Haya tuthie page 20 rugaru makire imenyire ici ciao imenyire icio ciothe. Page 20 turerwo horo wa Lake Naivasha. Lake Naivasha nende ngumiona wega muno. Iria ria Naivasha ni riroma katwe ha page 20 page 20 ya kwera njira kiria matangatho mau ni ndamiona ni riu tuthie kuri horo ri kou mandu ni o makirihite ni kuri ha marihite iria ria Naivasha ri rucio rwario ri ruina nduma gutirathera andu aria marora maundu maria maturigiceirie marauga mai maria maitagirira iria ria Naivasha mwarehago ni rwiri rwitagwo Marewa ndaruona rwiru Njoroge rukoretwo rukihuthirwo uru mwana wa rugongo ni andu uguo rugakorwo ati ona mai maria ruraitirira ni mai mena giko mai makiamba makinyiha ni ndu wa kuhuthirwo na magicoka ningi magithukio quality ya mate mai mauti matheru magatwara iria ria Naivasha giko mai mau maiyire fertilizer na farm chemicals mathi kuria iria-ini ri umenye iria ri thamaki na ri nyamu ingi ciaku
mai mau marathikwo kuraga nyamu icio na guthukia irio ria riumbitwo koguo rucio rwa iria ria Naivasha rwe hatikaine nene muno 90% of the water flowing into Lake Naivasha maumaga Marewa River tu tungene tunyerere tumaga Girigiri no maria maingi maumaga Marewa kuria rugongo rwa Marewa ri nikuo kurathukangio ni andu ni human activity no ko ni urimi na maundu mangi matiganite no bado mai mamba makanyiha volume ikambe kanyiha then quality ya mai mau kana utheru wa mai mau ugacoka ugakorwo bado uri ona thina uguo ni turagitarwo turore muno uria tureka tondu ni tuguthukia iria ria Naivasha na no ri iria riria wonaga mico na mico yario wikuruka haria ni ukuriona wega riri othe koguo mumenya ni na iria ri ni riteithagia andu aria mategaga thamaki rigateithia boat operators farmers and hoteliers na tukiaria mari Naivasha yakurio ni ndu iria ria Naivasha ni rio ria kakou ru mungiaga kurera iyo ni ta thahabu yanyu mungiaga kumenyera iria riu no na ringi Naivasha no mari no rimenyerere riu ri moko-ini mangi tuthi page 39 turikie gari riagiriirwo kurorwo kuma riri kuria riraruta mai maria moka Lake Naivasha mai mokaga hau Marewa rwe ruothe rwa Marewa rurorwo ruothe kuma kihumo kia ruo kuma haria rwa beti ino ndire ni gatheti ni ya Standard ni gatheti ya Standard tukumirora itukora ndeto icio haya he mite mwahandire muno njũĩ-inĩ ĩtagwo mĩnyua maĩ eucalyptus etio eucalyptus mundu anjirie tukuma mita mibao mite yo mukirwo ati nira rehe mbeca na ihenya mumihande yaumaga South Africa ati ni mukwenderia andu a thitima andu a thitima riu mathiraga itinge cia concrete cia ukoroga mite yo irathukirie njũĩ citu ciothe riu no muke miaturire mbao kana muke miunengu thutha wa guturehera hathara niyo yumitie bururi uyu niyo irathukia kinya na kuu tukirekerie hau tucokererie na gatheti yake in fact mite yagirwe munywa yothe ya minywa mai ona nduga weretwo unywa mai ni yaguthukia na tiga uguo wa uhanda munywa mai ri ta mufariti ati ni ukuhanda irio munywa mai wa uhanda ndungihanda kindu kingikuo nayo mifariti no mwayuririe Murang'a ri na Nyeri mifariti meigire tika muhande avocado muti wa itunda ni rashira wega ni tondu no nayo mwayuria bururi wothe mifariti mikima ni mingi muno kwanja mukuru-ini na ona guo ti ati no urime wega thi waguo tamba tikire tugicokera ntukorora gatheti ya The Standard na ni tukwigua horo uri andu mathugumaga kiharo nigetha timu yao icinde na gwikira ithito ngoru-ini mutumia gokaga thuguma kiharo Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirina mai thitima wareha deposit kana installment ya shiringi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Ate mundu tani no nyume na kugicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo. Kugu tugithie haha mbere. Tuthie na ario na ari. Watho wa bururi. Kuria gutari kioneki kionago. Andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook. Reke andu aria muthurite marute wiro ria mabatie kuruta. Micie itu. Mundu wothe anakunywa. Ona ni ngunyaga wakwa. Kabaurwo ni toro rucini. No make sure mwana waku no amukiria bara.
ũgima wa mwĩrĩ. This day and age, kwe mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Mũrĩithi wa Elohim nĩ pastor. Ndageithĩka mũno. Ona mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Wachira wa Kĩboi no aratugeithia rũcinĩ na akanjĩra atĩ boiga magĩrĩ nĩwe wanyonirie kiugo magĩrĩ. Na mũthuri wĩtwo Majao Timiza rĩtũmĩta Timiza Majao Timiza Majao Timiza njĩra atĩrĩrĩ ako kwa mitambo na reke tũigire ngathĩti-inĩ ya The Standard. Good. Na ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩa? Ĩndĩ natwĩra atĩ tũronire ningĩ load of hot air tũronire kamũrigo ka rĩera rĩtarĩ rĩhiũ ndathi rĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ nona ũgera kũmenya hot air nĩ kĩrĩ gũra indathi ũhihinye kĩgĩ kuma hau nĩkĩo na gĩtirĩagwo na indathi ya mũthemba ũcio no rĩkũhũhitie rĩu atĩ nĩcio ndeto iria tũraheirwo nĩ Kipchumba Murkomen minister wa ũkui igũrũ rĩgiĩ mwaka ũyũ wa SGR. Rĩtwa hot air rĩima rĩrĩ Kamau araugĩte atĩrĩrĩ na akĩhĩtithio nĩ augire kana mũthenya ũrekagwo ũthũrimi nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ ona ndatuĩka minister rĩ nĩngamũrehera contract yothe hatarĩ kũhithĩrĩra onakĩ ĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya yendirie bũrũri wa Kenya kũrĩ mũcaina thĩinĩ wa deal ya SGR. Aratũiga na wetereri mũingĩ mũno kumbe ati ũndũ aratwĩraga ĩrarĩ hot air nĩguo ngathĩti yandĩkĩte na rĩu tũkerwo haha atĩrĩrĩ in fact ona kĩheana ndeto icio araheana rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo ahetwo rũtha nĩ mũcaina tondũ nĩ kwarĩ na non-disclosure. Non-disclosure nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe witũ ndangĩrekereria ndeto icio ro ũguo hatarĩ na gĩtũmi na rĩu nĩ aracirekereirie koguo nĩ ahĩtĩirie mũcaina mũno nĩũndũ wa kumbũra na waroraranga maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa deal ĩyo nĩrona atĩ hinya mũingĩ wĩna mũcaina no nĩ njĩraga Kamau nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakomba mbia kana wathiĩ wakomba kĩndũ rĩ mũgũkomberi nĩ akorwo na hinya mũingĩ mũno hinya waku nĩ ũneanaga ũkamũnengera mũgũkomberi nĩguo gũthiaga tondũ ũkwagĩte nĩkĩ nĩgetha ũkagũkomba you seed your strength and power you give it na rĩu nĩ twaneire mũcaina na mũcaina akiuga ici ndeto mũtikana umbũre na mũcaina akiuga mũngĩkaremwo nĩ kũrĩha harĩ ũrĩa tũkarĩhania rĩu tondũ nĩ mwanjia kumbũra rĩ na tokorwo nĩ herĩtwo mũmbũra tũgekona rĩ rĩu ndũgeterera mũcaina na ndarĩ itherũ mũcaina ndarĩ itherũ ũrĩa morekanĩra nĩguo ekaga nĩkĩtagwo mũcaina ũngĩmwĩra thondekera karamu ga ciringi 5 nĩ kwa gũthondeka no nĩ maraingĩria president wa rita rĩa kana na matingĩ no cio ti ũndũ kũrĩo nake nĩ araruta wĩra agĩkorwo nĩ araruta wĩra nĩ arateithia bũrũri rĩ hakuna shida na njigua kwao ũngĩnyitwo na corruption nĩ gũitũ hatikoragwo ũndũ ũngĩ nĩ gũitũ ĩkĩrĩa ndawa drugs ona kai kwaragĩrĩrio drugs nĩ maisha ona kũragwo nĩ thoko yo nĩ nene mũno andũ 1.5 billion ĩyo nĩ ndũnyũ nene mũno nĩ ingĩ gũkĩra Africa gũtuĩkaga andũ othe thĩ ng'ima ũngĩoya andũ 8 rĩ ũmwe nĩ mũchinku ũngĩthiĩ manyitithanio handũ othe maikare tũhanaine ũmwe nĩ mũcaina na nĩ bũrũri ũcenjetie mũno wacenjirie kuma hĩndĩ ya chairman Mao chairman Mao ũrore history yo wega nĩwe wahotire gũcenjia bũrũri ũcio China akolonizirwo nĩ Japanese na nĩ ndũ ũrĩa agiagwo rĩ nĩ ndũ wa kũhũta nginya nĩ arĩa nyoka nĩ amenyire nyoka nĩ ĩrĩagwo akĩmenya nginya kĩũra no ũrĩe kĩũra choma chura choma chura choma nĩ ruo rũrĩa onirio nĩ Japanese tondũ mahũtĩra kũrĩa kwao no menye nginya nĩ mathiaga nginya kũndũ gwĩtagwo Mongolia kũndũ kũmũ piũ kũndũ gũtiuraga na gũtirĩ riũa mahĩtia marĩa tu mekire nĩ kũraga nyoni tondũ kwĩ ndĩmaninire nyoni mũno nĩ ũndũ wa kũrĩaga irio cia nona ta Korea nĩ mũtiagirwo kũraga nyoni icio nĩ iteithagia andũ ĩni etiwe ũnjĩraga atĩ gĩkĩ kĩrĩaga gĩkĩ gĩkarĩa gĩkĩ nĩguo cycle ĩhana mũndũ waku arĩagwo nĩ tĩri tũkahanda irio tĩri-inĩ mũtĩ ũcio gatũhe ningĩ arĩa me muoyo makahũthĩra rĩera rĩrĩa rĩtheragio nĩ mũtĩ ũcio tondũ ithuĩ twaruta carbon dioxide rĩ carbon dioxide nĩ irio cia mũtĩ na ũmenye nyoni ici harĩ ũrĩa citeithagia rĩu hĩndĩ ya chairman Mao nĩ moragire nyoni mũno gũgĩthũkana nĩ ũndũ wa gũcinina no nĩ macenjirie China kwĩ mbere Njoroge na nĩ atongu mũno ndĩonaga for the last kĩndũ mĩaka 20 ako ndirahĩtia nĩ mahotete kũruta andũ milioni 50 kuma ũkĩa-inĩ
50 million no ne tumundo tonini muno kuringana kuma thina-ini uria muru muno but tu ne tumundo tonini muno kuringana na uria bururi icio wigana no wina 1.5 billion makria togo then bururi wa riri it's not a consumer nation, it's a productive nation, it's a production nation. Yani ando no riri ni magitukombeire mbeca ni tutire na hinya ta uria magitwira uria tukerwo na mutikarie ndeto ciao haya twagitigana nacio Kamau twatigana nacio ninyu mwathire kumakomba tathoma page 2 o cia cai kaundu kangi ndona kegio ati he mbeca mundu ahego cia hardship allowance tene ciringinya ungiathamirio guku Kenya miaka 73 ago utwarwo Kajiado ni uria gwikwo mwori waheagwo ciringinya Kenya wagwato kiathamio uthamio Kenya guku Nairobi kana kuria kungi utwarwo Kajiado o Kenya it started as a joke yakoragwo ri itheru toguo riu igandaiga it started as a joke mundu aheo ciringinya ta riu ngiathamirio kuma Nairobi utwarwo Turukana Marsabit Moyale Wajir kuria kumu kwiri wa ringi ni wokagirwo ciringinya cia hardship allowance ore ciana cio ciringinya ndio ciarike tondu nake muthungu ri aheagwo 6 we ukaheo 4 muthungu kana mundu umite maburi manaja aheagwo 6 we bashara ri oikaraga maisha mega muno na ciringinya no wakorire indo cikima ciringi ona thumuni ni ne ngorete thumuni neke wakorire gikiendi ugu ka muthiguiti kehoka korwa na tumithiguiti tuna tutano kari sama ta kindu kingi ni ndakorire iembere kiendi 10 ona kagwa kadru ne nyonete ne nduru no riu atinagirio ha gathethwa-ini ha gathethwa-ini no na githethwa ha gikinyete niho atinagirio ka muico-ini taifa leo ri ngegura ngathiti rita riakwa ria mbere ne ndikana ndamigoria ciringi imwe na thumuni taifa leo mugate ne ndona tukiugura riri the earliest ndamenyire biari nona notire ya kang'ori karatathi karaga king'ori ga ciringi 5 ga ka noti ne yakuguragira mutu na sukari maica mari kiria no nacio kuona ciari kwari okurito kuona bia icio kwari okurito twi high school mugatwa imaga ciringi riri 16 na hende wari na tothi 21 riu slice arukanyihiro menye mugate wari half a kg riu ni for riu na ndukinyaga 400 grams ni kwari kamugate kanini getagwo kagui ni kamugate kanuthu kagui twathi mathako kauniko twaguragirwo mundu life is like that mandi twacenjirie aga kabate newe acha utoro wa tene wari murito muno we are in modern world ni rubaro ru inagwo ni mundu gwitokereki wake arutaro turo murito tuthi page 38 ma tatu atene jero no andu mari oginya ni itoyo tuthi 38 na 39 mirimu kuya yari miuru muno kava utoro wari ha kwa kuringana Kamau page 39 ni ri World Cup ni rajia na tukwena managi riu tigari mufira uria uthakagirwo kiharo tukwena managi maria monekaga athathani mufira magambo na kwe maundu maingi muno meke bururi ma East Africa goko bururi wa Tanzania ri goko Yanga na Simba magithaka ri ni metikanitie no horo wa orogi kuri andu makinya kiharo mbere magathuguma na angi magatengera mbere magekira githito na angi magoka na nguko njiro na angi makaiga ndingegera hana tondu ndagera hana timu itu no ikuhotwo angi magoka na nginya guoya wa ugathikwo ngoru-ini ya mwena uria ndio tobe turore imwe cianoneka ta thomera ngagutariria wega instances Tanzania's young FC players urinating on the pitch to nullify a strange pounder at broken eggs placed on the field by Simba at halftime. Mekiri atiriri mufira wa Simba na Yanga ugithi na mbere ri andu a Simba magitengera magithi makiga matumbe meri mathayo meri ku kiharo na kamututu keho gataramenyeka ni gake andu a Simba magithi magithuguma ati na maetikitie na wathuguma ri